Shosho, safiri salama. Ulikuza umoja. Itũũra-inĩ rĩa Karinde, Kiambu, nĩkuo igongona rĩa mathiko ma Lois Kĩnuthia rĩtabanĩtio, ũrĩa nĩ nyina wa Kĩnuthia Mbũgua, mũrũgamĩrĩri wa mĩbango thingira-inĩ wa Iregi. Igongona-inĩ rĩrĩ, President Uhuru Kenyatta nĩorĩtie ateti kwĩmenyerera matikae gũcokia bũrũri kĩagago-inĩ kĩa mbara nĩ ũndũ wa gĩthurano, kũrũmĩrĩra mĩario ya njino na irumi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩiguĩka hĩndĩ ya kambĩini. Tumeona ile shida ambayo imetokea wakati viongozi wa kisiasa wametupa maneno ambayo baadaye yameishia na damu na vifo. Hatutaki kurudi hiyo barabara. President augĩte ona gũtuĩka o mũndũ arĩ na wĩyathi ndwagĩrĩire gũkĩrũka ikĩro na kũhũthĩrwo kũrumana na gũthararia thayũ. Tuzifanye na amani, tusifanye na heshima, tusifanye kwa njia ambaye inatuelekeza katika barabara ya kuhakikisha ya kwamba baada ya uchaguzi bado tutakuwa na nchi. Ũteti wa kuga kĩrĩa mũtongoria gwĩkĩra mũingĩ nĩguo president aranyita mbaru. Uza sera zako. Wananchi wana fikira, wana akili ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia na watapiga kura kulingana na maoni yao. Na ushirikiano wa familia yetu shosho. Mũtigairĩ Lois Kĩnuthia aririkanĩtwo nĩ bamĩrĩ yake ta gĩtugĩ kĩa ũrũmwe mũciĩ-inĩ wake. She stayed with her husband for about 29 years. She stayed with her husband about 25 years. It was reasonable, but she has stayed without her husband for about 50 years. Which means, literally, she is the one who has brought us up. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mauma na president igongona-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Amen.